Karibu sana mwiroreri thĩinĩ wa Kikuyu Star TV. Niĩ nandikagĩtwo DPP na ndagĩkũnyita ũgeni gũkũ thĩinĩ wa Kikuyu Star. By the way, thank you very much nĩ ũndũ wa gũ subscribe, kũ like na gũ share. Na we ũtekĩte ũguo rĩ, ndũgĩkorwo ũgĩka ũguo. Button ĩno ya ĩ haha rĩ, ndũhutie ũkorwo ũgĩ subscribe na tũthiĩ na mbere o wega. Rĩu ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ by the way rĩ, ndĩrenda kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũĩkaine mũno ta Martha Mwĩhaki Hinga. Ũyũ nĩ mũhiũhia wa cai kũrĩa nyenda-inĩ cia ũkinyanĩria ũrĩa agĩkoretwo akĩhithũria mawaganu marĩa magĩkoretwo magĩtwarithio na mbere kũrĩa makanitha-inĩ nĩ aini na ahunjia. Njambe ndĩmũcokerie ngatho mũno nĩ tondũ okorwo tiye he maũndũ tũtangĩamenyire kana he maũndũ tũtangĩmenyaga. Nĩ okĩte agakorwo agĩka kĩndũ gĩtagwo sanitizing ya kanitha. Koguo rĩ, nĩkĩo ndĩrenda kũmũcokeria ngatho tondũ nĩ atuonetie the real picture ya maũndũ ũrĩa magĩkoragwo magĩthiĩ na mbere igongona-inĩ imwe na aini-inĩ amwe na ahunjia-inĩ amwe. Koguo nĩ agĩkoretwo agĩtuonetie na agagĩka kĩndũ gĩtagwo sanitizing tondũ okorwo ti ye rĩ, by the way mangĩragĩthiĩ na mbere kwĩhitha kĩgongona-inĩ na tũtingĩamenyire maũndũ ta macio na tũtingĩramenya maũndũ ta ma maũndũ ta macio. Ũndũ ũngĩ rĩ, twauma gũcokeria mũndũ ũguo Martha Mwĩhaki Hinga rĩ, ũndũ wa kerĩ, ithuĩ twĩ ta akristo rĩ, nĩ tũnyitĩte itemi inene mũno kũrĩ andũ aya meĩtaga aini na ahunjia arĩa magĩkoragwo makĩagana, gũthiĩ na mbere gũkorwo makĩagana. Ndĩrauga ũguo nĩ ũndũ wa kĩ? Ithuĩ twĩ ta akristo rĩ, rĩrĩa mũndũ mũini akorwo akĩanĩkwo rĩ, nĩ ũndũ wa maũndũ moru marĩa agĩkoretwo agĩka rĩ, ithuĩ tũteng'eraga harĩa tũgakĩingĩra harĩa comment-inĩ section-inĩ tũgakĩanji kũmũtetera tũgakiuga atĩ gũtirĩ mũndũ atĩ gũtirĩ mũndũ ũtehagia. Kwanza kiugo kĩu rĩ, nĩ gĩkoretwo gĩkĩhũthĩrwo ũru mũno na kiugo kĩngĩ kiugaga atĩ atĩ okorwo ndũrĩ wehia korwo wa mbere gũikia ihiga. Koguo icio nĩ ciugo iria cigĩkoretwo cikĩhũthĩrwo mũno na icio nĩ ciugo cia gũte andũ. Ndĩrauga ũguo nĩ ũndũ wa kĩ? Rĩrĩa mũini kana mũhunjia angĩkorwo akĩanĩkwo rĩ, Akristo arĩa mamũrũmagĩrĩra rĩ, mateng'eraga harĩa ũguo makahana ta maranjia kũmũtetera. Na kũmũtetera kũu rĩ, nĩkuo gũkoragwo gũkĩhe aini aya na ahunjia aya kĩndũ gĩtagwo motivation ya gũthiĩ na mbere tondũ nĩ mamenyaga atĩrĩrĩ, ithuĩ ona twagana rĩ, hena andũ matũ support aga na koguo ona twangĩkorwo tũkĩhithũrio rĩ, nĩ tũgatete nĩ tũgateterwo. Koguo rĩ, ithuĩ twĩ ta akristo by the way rĩ, na ithuĩ twĩ ta andũ a kanitha rĩ, nĩ tũkoragwo tũkĩnyita itemi inene mũno kũrĩ andũ aya arĩa mangĩkorwo makĩagana kĩgongona-inĩ, aini na ahunjia. Tondũ wa rĩrĩ, angĩkorwo we wĩ mũkristo rĩ, na nĩ wakĩigua ng'ania rĩ, onokorwo nĩ ũmwendete mũno rĩ, onokorwo nyĩmbo ciake nĩ ũciendete rĩ, onokorwo kĩhunjio gĩake nĩ ũkĩendete mũno rĩ, nĩ wagĩrĩirwo ũkorwo ũgĩthiĩ harĩa ũmwĩre atĩrĩrĩ, ĩhĩ maya na maya ũrekire rĩ, ti maũndũ me ti maũndũ mega. Na angĩkorwo ndũgũtiga gwĩka ũguo rĩ, ithuĩ twĩ ta wafuasi aku rĩ, nĩ tũgũtiga gũkũrũmĩrĩra ona nyĩmbo ciaku rĩ, nĩ tũgũtiga gũkorwo tũgĩthikĩrĩria. Ona ũmere atĩrĩrĩ, atĩ ona magongona-inĩ maitũ rĩ, tũtigũkorwo tũkĩmwĩta tondũ kũu ti kwega gũkorwo ũkĩagana kĩgongona-inĩ. Tũngĩmera ũguo by the way rĩ, aini aya na ahunjia aya nĩ makũigua he ũritũ wongererwo na nĩ magwĩtigĩra mũno gũkorwo magĩte mafans ao na gũkorwo makĩthũkia ona biacara ciao iria makĩrutaga magĩthiĩ gũ perform. Koguo tũngĩmonia the real thing rĩ, no tũkorwo tũmateithĩtie mũno. No rĩu rĩ, ithuĩ rĩrĩa mũndũ anĩkwo rĩ, twĩ harĩa kuga ĩhĩ ũũ nĩ kuonerwo aronerwo, atĩ ĩhĩ atĩ okorwo ndũrĩ wehia korwo wa mbere gũkorwo ũkĩmũtuĩra cira, atĩ ĩhĩ atĩ cira wa mũico nĩ mwathani enaguo. Reke ngwĩre, we nĩ ũkorio atĩrĩrĩ twakinya matu-inĩ, nĩ wonire ũndũ ũyũ no no ũgĩkĩka, wekire atĩa nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ndũnekĩka? Na ũguo nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Martha Mwĩhaki Hinga agĩkoretwo agĩka. Ũndũ ũngĩ ndĩrakiuga atĩ aini aya nĩ magĩkoragwo makĩhĩtia mũno rĩ, na ahunjia aya rĩ, ũririkane atĩ aini aya na ahunjia aya nĩ gĩcicio gitũ ithuĩ twĩ ta mũingĩ. Na ciana citũ rĩ, cikoragwo cimarorete igũrũ. Na he ciana ona by the way cikoragwo cimenyete mũno nyĩmbo ciao, na cikoragwo cigĩbuatĩrĩra mũno kĩndũ gĩtagwo mahunjio mao. Koguo mwana no ũmenye by the way thikũ ici nĩ twaingĩrire digital. Thikũ ici twĩ digital, thaa ici mwana ena thimũ. Ta njĩra rĩu mwana nĩ oĩ atĩrĩrĩ, mũini ũyũ rĩ, nĩ mũnene mũno, na nĩ ainaga nyĩmbo njega mũno, no oho rĩ, mwana nĩ oya thimũ tondũ thikũ ici by the way twĩ digital, na o mwana ngwĩciria ena thimũ, mwana nĩ oya thimũ, nĩ athiĩ acemania na mbica cia hũra thoni, na video cia hũra thoni, cia mũini ũyũ ũrĩa agĩkoragwo akĩmũbuata mũno. Rũciũ mwana agoka, eke video ta icio, akwĩre atĩrĩrĩ, mũini ng'ania na ng'ania rĩ, onao rĩ, magĩkire ũguo, koguo rĩ, niĩ ngũkĩaga gwĩka nĩkĩ? Yes, koguo maya nĩ mamwe wa maũndũ marĩa twagĩrĩirwo tũkorwo tũkĩrora ithuĩ twĩ ta Akristo. Na by the way ũndũ ũngĩ rĩ, niĩ ndirauga mũndũ akĩhĩtia ndagakĩoherwo, no kaira akĩoherwo rĩ, nĩ ambe aikare aikario thĩ erwo atĩrĩrĩ, haha na haha rĩ, ndwekire wega. Ĩni, ona magĩthiaga kũhoerwo merwo haha na haha ndwekire wega. Yes, marĩkia kwĩrwo ũguo rĩ, makĩhoerwo na magĩkorwo makĩoherwo. Otherwise twaga gwĩka ũguo rĩ, tũgũkorwo tũgĩkinya makinya merĩ mbere tũgacoka kenda thutha. Na reke ngwĩre, Akristo ithuĩ by the way nĩ ithuĩ ta tũhũthagia ndini itũ. Ũngĩrora andũ ta Aithĩramu rĩ, nĩ andũ makoragwo matĩĩte ndini yao mũno. Na ũririkane ithuĩ twĩ ta Agĩkũyũ rĩ, Agĩkũyũ ririkana rĩrĩa mũini witũ anĩkwo rĩ, ndakoragwo akĩonwo no Agĩkũyũ, akoragwo akĩonwo nginya nĩ andũ angĩ. Rĩrĩa mũhunjia witũ anĩkwo rĩ, akoragwo akĩonwo nĩ andũ angĩ nginya nĩ athweri, nĩ aithĩramu, na ũguo rĩ, gũgagĩtuĩka atĩ ona ithuĩ ndini itũ rĩ, nĩ ĩrakĩagĩrwo kĩene na ĩgagĩkorwo ĩkĩagĩrwo bata. Nĩ ithuĩ tũtirakiuga by the way mũndũ ndagagĩke maũndũ marĩa arakĩenda, no tafadhali tigai gwĩkĩra kĩgongona-inĩ. Nĩ tũrathũkia rĩtwa rĩa ndini itũ na tũgagĩthũkia mbica ĩrĩa tũkĩrĩ nayo kũrĩa nja. Ririkana andũ aingĩ nĩ monaga maũndũ maya na koguo rĩ, ndini itũ ĩgagĩkorwo ĩkĩhũthio mũno. Ririkana kwĩragwo atĩrĩrĩ, atĩ kaũndũ koru rĩ, onokorwo karekwo nĩ kira mũndũ rĩ, gũtirĩ mũthenya gagacenjia gakorwo atĩ nĩ kaũndũ ke kaũndũ kega. Koguo rĩ, reke twĩtĩkĩre kũgarũrĩra, na rĩrĩa we wagĩkorwo ũgĩkwo kĩndũ gĩtagwo correction rĩ, tafadhali reke tũkorwo tũgĩtĩkĩra gũkorwo tũgĩ-correct-wo. Na tweka ũguo rĩ, andũ gũkũ nja marĩtuonaga tũrĩ andũ a bata mũno. Niĩ ndirĩ na mangĩ ingĩongerera, ngagĩtwo DPP na gũkũ nĩ thĩinĩ wa Kikuyu Star TV. Tuonane kahinda kangĩ.